Kiriro kieha na kimako nio biceria yuma tauni-ini ya Makutano barabara-ini nene ya Embu guthii Mwea thutha wa mutino muru kuhanika mwena uyu na gucungiriria ikuo cia andu atatu. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu ukihanika, ngari ya miraa igutwaritwo na thibidi ya iguru itaire mwerekera na kugutha ngari ingi mbere ya ikururitie nduthi. Ngari icio cieri cia probox cikumite na guku mwena wa Meru ciacamania haha barabara ciukite ihenya ciacamania na nduthi igithie gucoka mwena uyu nayo ino ya muguka niyo ya muringa ino ya muguka ino yuma mwena uyu ungi riu nicio ciatuma mutino uyu hanike tondu riu ni wacoka gwoka ngari iria cikumamite thutha itengerete ciageuka ciakihingicwo gwathi uguo. Andu eri aria magukuitwo ni nduthi makua hau na ungu imwe akua kiamukira urigiti thibitari-ini. Mundu wa nduthi obate kitukutuku na kumbe ngari cia mira to cigutwaranite raini-ini imwe na kavara gaka ni gaceke muno no ka mundu wa nduthi oka akunito ngari ciate control ciagaragara andu eri makua hau mundu wa nduthi akua hau na mundu mwa ngari acio angi ni matwara Hazitek thibitari ni hindi mararigito. Ni mutino utigite ikari na wagagu kuona mitino ya barabara ikoretwo yongererekeire na njira nene mwena uyu. Twoka twakora andu ni makuite aria angi me thibitari na ngari ciothe iharaganite guku kuharagana. Ithuĩ ni turahoya njira no ni tukoretwo na thina muingi muno ni tucaite tani mwana wakwa ni akuiriirio bara ino ni undu wa accident. Ithuĩ ni turahoya twikirirwo kiria. Aikari aya magiukirira ngari cia miraa iria ikoretwo igitwarwo na thibidi ya iguru na gucungiriria mitino mwena uyu. Mwaka-ini uyu tu aikari kaunti-ini ya Kirinyaga ni marakoretwo magicina ngari cia miraa na ona kumagiria kugerera barabara-ini ino. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wahu wa Ngugi.